Ica-inĩ ikuhĩ thirikari nĩ yumũkanĩtie atĩ bũrũri nĩ ũgũmĩirwo nĩ ũritũ wa kĩmbeca ũrĩa ũtigĩte mabataro maingĩ ma thirikari o ũndũ ũmwe na mĩbango yayo ya ũthii wa na mbere ĩtagũtangĩkĩrwo. Akĩaria rĩthingira-inĩ wa iregi, President William Ruto ndaumũkanĩte nĩ kĩgĩna kĩa mbeca cigana cigĩtwo keheri-inĩ cia gũkinyanĩria mĩbango na mĩtaratara ya gũteithĩrĩria a Kenya. Treasury has been mobilized to number one, prioritize disbursements to counties to make sure that counties have the necessary resources to deploy intervention to manage this crisis. Oho President William Ruto nĩathĩte Ministry ũgima wa mwĩrĩ kũnyitanĩra na honge itarĩ cia gĩthirikari gũteithĩrĩria arĩa magũmĩirwo nĩ hathara ya mũiyũro. The Ministry of Health is directed to work with development partners, including the World Health Organization, AMREF, Red Cross, UNHCR, World Food Programme, and other relevant humanitarian agencies to mobilize resources and logistical support to avail essential drugs, food, and other medical supplies to those affected. President nĩathiĩte na mbere na kũria a Kenya kwĩrutĩra na gũteithĩrĩria arunao arĩa mahutĩtio nĩ mũiyũro kũgerera wabici ya mũnini wake Rigathi Gachagua. Private sector persons, individuals, and organizations who wish to contribute to this national effort, the Office of the Deputy President will coordinate that effort. Miario ino ya President William Ruto nĩ ĩrarahũra kĩũria gĩa ĩkaĩ thirikari haru tondũ ĩrahoya ũteithio harĩ gũkinyanĩria mũbango wayo. Wanjirũ Meta Al Hakim, Inooro TV.